Angĩ mamĩtaga bunda, angĩ ng'oi na angĩ ndigiri. No igũrũ rĩa maya mothe nĩ nyamũ yũĩkaine na ũkui wa mĩrigo, makĩria matũũra-inĩ marĩa matarĩ barabara njega, mũrĩmi akĩmĩhũthĩra na njĩra nene gũkua mĩrigo mĩritũ. Na ũrĩa matukũ marathiĩ na mbere ũteithio wa bunda kũrĩ mũrĩmi ũronekana ũgĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Ica ikuhĩ mũrĩmi akĩonekana kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa kĩoro kĩayo ta mborera ya kũhanda mĩmera. Tũracera mũciĩ kwa Ndung'u wa Mũciri, mũikari wa itũũra rĩa Stobiri gĩcigo mbunge kĩa Njoro, kũrĩa tũramũkora arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgagũra bunda yake, na haha agatũtarĩria ũrĩa mborera ĩno ĩharagĩrĩrio. Thumu ũyũ wa bunda kũũharĩrĩria wega rĩ, nĩ wakĩre bunda yaku harĩa ĩrĩkomaga, harĩa yamĩa thumu ũcio ĩkaũrangĩrĩria ĩkahana tarĩ kũũthĩa, o ta ũguo rĩu ũrona kanyũmba gaka kahana. Wona yathi wiki ĩmwe wiki igĩrĩ rĩ, thumu ũcio ũkahatwo, ũkoywo rĩu wĩ thumu mũharĩrĩku ũgatwarwo mũgũnda. Nĩ mborera arauga ĩngĩhũthĩka harĩ ũhandi wa mĩmera ĩtiganĩte na makĩria kũgacĩrithia magetha ĩkĩringithanio na mborera iria ingĩ. Bunda ndũrĩ thĩna ona ndũrĩ ndũrĩ kĩndũ ũcinaga. Akorwo nĩ marima ndĩratema nĩ kũwĩkĩra njĩkĩraga. Akorwo nĩ waru rĩrĩa ndĩrahanda ndĩwĩitaga kũu mĩtaro-inĩ thĩinĩ ngathiĩ ndeketie waru ngathika tondũ thumu wa bunda ndũrĩ kĩndũ ũ affect aga thĩinĩ wa mbegũ. Tondũ thumu ũyũ wa bunda nĩ ũkoragwo na nitrogen ya kĩrĩa ĩ igũrũ mũno gũkĩra ona thumu wa ng'ombe kana wa mbũri. Ũguo thumu ũyũ wa bunda nĩ nyonaga nĩ ũrĩ bata mũno makĩria. Na ona ingĩthiĩ barabara handũ thiĩ ngore gathumu kega kareketio hau nĩ ndĩkahataga ge ka bunda tondũ niĩ nĩ njũĩ bata wako. Na kuona kĩoro kĩa bunda kĩanetigĩrwo gĩkĩrĩkana nĩ ũgwati harĩ mwĩrĩ wa mũndũ, Ndung'u arauga ici nĩ ng'ano hĩtũke nĩ mahinda. Nĩ andũ manakorwo makĩ exaggerate ũhoro wamo na nĩ wĩtĩkio wa kĩũndũire ũcio no njugire nĩ wĩtĩkio wa kĩũndũire tondũ korwo bunda nĩ ĩrĩ thumu rĩ ĩngĩambĩte kũroga Jesu rĩrĩa amũkuĩte no rĩu nĩ wona ĩngĩkĩhota atĩa Ngai amĩũmbe ningĩ ĩcoke ĩtuĩke atĩ nĩ ĩgũkua thumu ũtũnyarirage. Gũkĩrĩ ũguo ndigiri kũrĩ we nĩ nyamũ ya bata na ĩrĩa ĩbatiĩ kwamũkĩra ũtungata mũgacĩru na mũrĩre wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ae ndithitũkaga ngamĩgũrĩra rĩngĩ nginya indathi ngamĩhe nĩ kũmĩenda nĩ kuga ngoro yakwa ĩ njega seriously nĩguo na ta rĩu ona ingĩtonya haha nyũmba nĩ ngũruta kĩnuthu kĩa maize jam ndĩmĩgũrĩire ngamĩigĩra hau yarĩkia wĩra no nginya yũke ĩrĩe na gacumbĩ keho ge cama mũno ona we ngwĩgaciona ge cama. Na rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mũthĩ wa ndigiri, kũrĩ Ndung'u ũyũ nĩ ũmwe wa mũthenya wa bata kũrĩ bamĩrĩ yake ona makĩria kũrĩ ndigiri yake. Hakwa niĩ Arĩa angĩ mũndũ akiuga nĩ gũthiĩ cuguri ciake, niĩ ndĩna thigũkũ yakwa ya bunda na nyũmba yakwa. Tondũ bunda ĩno nĩwe kĩrĩa nĩyo tũrĩaga. Nĩwe ĩtũ provide agĩra na maũndũ mothe. Ta rĩu ngwĩciria nĩ wona tũgũthiĩte nayo mũgũnda, ĩthiĩ yumĩrie mahuti. Mũthenya ũcio wa donkey day onawe hurũke. Makĩria nĩorĩtie thirikari gũthiĩ na mbere na kũhũrana na ũthĩnji wa ndigiri nĩguo kũgitĩra mĩtũrĩre ya arĩa mehokete ũteithio wacio mĩtũrĩre-inĩ yao. Na rĩu ngwĩciria onao nĩ monete rĩu harĩa makinyĩte, metĩkĩre tu ũguo marahingire ithĩnjĩro, mahinge ithĩnjĩro ciothe na itikanahingũrwo rĩngĩ nginya rĩrĩa Mwathani agacoka, tondũ bunda citũ ũira wa ma nĩ igũthira. Kwa ihinda rĩraya ĩkoretwo ĩrĩ o nyamũ ya kumĩria mĩrigo mũgũnda-inĩ, na ũrĩa matukũ marathiĩ na mbere noguo bata wa bunda ũrathiĩ na mbere kuongerereka kũrĩ mũrĩmi. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Stobiri gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.